maria mangikorwo mari maritu kuri ithui. Aiwothi kuwa Ibrahimu ithabitu tondu wathakame mugo thikiriria muthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ we mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire lehiana aganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nikio riu Theophilus TV murata wa Ngai turakurehera tabarira ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha o kiumia nĩ tũrĩ mũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa tũrathimaga. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na makoragwo marĩ ma o mweri marĩa magakorwo me ma mweri wa 6, mweri 6 na nĩ tũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na murata wa Ngai TV. Nĩ tũramũkaribisha inyuothe mũgoka we wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ. Nĩ tũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩna mũrwaru kũu mũciĩ ona kana we wĩ mũrwaru tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩrĩ na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40.
Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ Awalis Muigai wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thengiũ mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mathayo 10 mũraini wa kanana ĩkuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere na mũingatage ndaimono ciume andũ, mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩri, kũrĩa theme ĩgakorwo arĩ ũhonio. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magũmĩirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku.
kuonia aria metĩkĩtie na manaroho. Ndohora ndoya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe ĩrehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Ndathĩrĩria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Gĩthiri atũtongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ. Kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira. Mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. We nĩwe wahũthĩrire Joshua no gĩtũma agirie rĩtwa rĩaku rĩconorwo. Ũguo wĩ Ngai. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndwarekire amaconorithie kana maconorithio nĩ ndũrĩrĩ, tondũ nĩwe wamũĩ. Maguta marĩa ũtũitĩrĩirie ndũkareke tũmaconorithie kũrĩ ndũrĩrĩ. Twoiga wĩ Ngai. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ririkana igongona itheru rĩrarutirwo nĩ thirikari ya matu-inĩ. Ririkana mũmethũri wa tũtembe tũrĩa tũrĩ na ũhoti na ũtorania mũnene. Ririkana ũrĩa ũraharũrũkirio thĩ aroka Saitani arainaina, na aratuĩka wa kũmũtoria nĩ tondũ wa igongona rĩa thakame. Nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Tũnua-inĩ twitũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũiyũrĩte maũira maingĩ matĩ nĩ ũhonokanagia na nĩ ũhonanagia.
tugutorania na undu wa uira wa tunua twitu tukiuga we ni we Ngai. Ni thengio ni tondu wa andu aria wohorete, ni thengio ni tondu wa andu aria uhonetie, ni thengio ni tondu wa maundu maria uhaririirie gutwika. Giki kigongona ni giaku, uyu wira ni waku, uyu ti wira wa mundu wina mwiri na thakame, uyu ni wira waku Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria tugomanite no getha tukumathie, aria turi nao kigongona-ini na aria turi nao mwena-ini wa online, othe ndaria kirathimo iguru riao. Kiugo giaku thiini wa ibuku ria Thaburi gitwirite kuraihu na gukuhi no ta kumwe. Ndanyitithania igongona riri na ria mari mabururi ma nanja, ngitikia ni uguturathima hamwe nao, ngitikia ni umohorete onao, ngitikia ni umahonetie Ngai, ni umahoneirie ciana ciao, ukamahoneria athuri ao, atumia ao, ona andu ao, no kameka maundu manene. Ni ndagutugiria muno Ngai, ni ndakunenehia muno muriithi mwega, ni ndakugoca muno we Ngai wa iguru. Ndaria kirathimo iguru ria aria megutongoragia kigongona-ini giki, ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume, ndamaneana hariwe ni tondu wa utugi na unene waku. Ndaria kirathimo iguru riao. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, ni wega Ngai kigongona kia ma, ni wega Ngai kigongona githeru. Twakwambararia twoiga wi mutheru, twakwambararia twoiga wi mutheru, twoiga wi mutheru we muriithi mwega, twoiga wi mutugi we Ngai wa iguru, we nduri hindi ucenjagia na kana ukagaruruka. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ni thengio Ngai kigongona githeru, gutire Ngai ungi tawe. Twathathaia ritwa riaku, twambararia moko maitu na iguru, twoiga we ni we Ngai witu, twoiga we ni we hotani witu, twoiga we ni we mwihoko witu, we ni we Ngai uria twendete. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirotugira. Ndukae kuirio ngoro ni ithuĩ, nĩ tũrutĩte ũkombo-inĩ na toria warutire ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ mĩaka 40 ũkĩira ngoro nĩyo. Jehova ũkĩmanina, tiga marakara nĩ ithuĩ Mwathani riganĩrwo, tũthambie no tũtherie na thakame ya gatũrũme. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana igongona rĩrarutĩirwo mũtharaba igũrũ Golgotha mũthenya barigici. Twakuhoya ni tondu wa igongona riri, Ngai thio turirikane no twike wega. Tiga marakara Ngai witu, tiga marakara muriithi mwega. Ndukae gutunina Jesu kigongona kia ma, ndukae gutuharagania Jesu kigongona kia matu-ini. Ni wega Jehova Jire, witagwo Jire kundu gutari njira gukagia njira. Ndakwambararia rucini ruru, ngikwira ndukairio ngoro nenie, ndukairio ngoro nenie, ndukairio ngoro ni athuri aya, ndukairio ngoro ni atumia aya, ni anake na airitu na ciana nyinyi. Ndukae kuirio ngoro nio muriithi mwega. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ririkana kugurara kwa muruguo, ririkana igongona ria mutharaba-ini riria rirahotanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona gũkũ athamaki othe mararĩinamirĩra na maroiga ti theru oima mũrũ wa Ngai. Nĩ wĩtĩkio mũnene wa ũthingu na ũtheru, nĩ wĩtĩkio mũnene igũrũ rĩa mũtharaba. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, twoiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona gĩtheru. Twakwĩnyihĩria mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O harĩa mũndũ arĩ nĩ aturie maru, nĩ twenyihĩrie ũthamaki waku, nĩ twenyihĩrie hinya waku, nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai kĩgongona kĩa ma. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, ũkainamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, igathathaia rĩtwa rĩaku. Marutaga thũmbĩ ciao magaciga magũrũ-inĩ maku, makoiga gũthera gũthera nĩwe. Ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ, ti-itherũ we nĩwe gĩkeno gitũ, ti-itherũ we nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe ũgitĩri witũ. Twoiga gũthera gũthera nĩwe, twambararia rĩtwa rĩaku. Gũthera gũthera nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩwe twambararia na twatũgĩria.
eheria oru thĩinĩ witũ, eheria hinga thĩinĩ witũ, eheria rũmena na rũthũũro thĩinĩ witũ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Tweiga harĩ we twakũhoya, ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku gariũrana nao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia mũno mwene riri, ndakwambararia mũno mwene thayũ. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ twakwĩnyihĩria. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie, tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova, tũririkane nĩ tondũ wa ũrĩa waririkanire Joshua, tũririkane nĩ tondũ wa ũhotani waku, tũririkane nĩ tondũ wa ũtheru waku, tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũhoya na ndakwambararia, na ndoiga we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa anake, nĩ tondũ wa airĩtu, ona ciana cia ngenge, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Maririkane, maririkane Ngai, maririkane no matoranĩrie, maririkane we mũrĩithi ũrĩ rithi, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ gĩkeno, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Twanĩrĩra twaiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Igua gũkaya na gũthaithana gwa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, we Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
wengai gayo taotago nema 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 wengai nema wengai nema wengai gayo taotago newenje hobajile newenje hobajile newenje hobajile gayo taotago nema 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 wengai nema wengai nema wengai gayo taotago netwa gutogelia netwa gutogelia netwa gutogelia gayo taotago netwa gutogelia netwa gutogelia netwa gutogelia gayo taotago nema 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 wengai nema wengai nema wengai gayo taotago nema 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 wengai nema wengai nema wengai gayo taotago nema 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 wengai nema wengai nema wengai gayo taotago ambararia moko maku na iguru ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku Ngai ndamaneana harĩwe mũrĩithi mwega mũrĩithi ũrĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra moko maya mambararĩtio na igũrũ maroretio na kũrĩ we Mwathani reke ndũkae kũirio ngoro nĩmo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndatheria moko mao na thakame theru ya gatũrũme moko maya matikũhunithia moko maya matikũhurunja moko maya matikũharagania moko maya nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akienderio mũgũnda nĩ kazini yake. Jeremia 32 akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda na to mĩgũnda tu nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya lime, macungwa,
marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ya Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere ya andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩ Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana. Huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ Awalis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngena
muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nĩtũkenagio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩtũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi witũ, ti itherũ nĩũtũmenyereire, nĩũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũgatũhe nguo cia kwĩhumba, nĩũtũtigithũkanĩtie na mathĩna na mĩrimũ na cioho ciothe cia Saitani. Nĩtwagũcokeria ngatho, twoiga wĩ mũtheru Ngai, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtũgĩria mũno, nĩtũĩ wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai ũtegũtũtiganĩria, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũmenyereire, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũtũririkanĩte, mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũtũhotanĩire, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, wĩ Ngai ũtũririkanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩtwagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, ngumo na ũgooci igũcokerere, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, nĩtwagũtũgĩria Ngai witũ, twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwambararia twoiga nĩ wagĩrĩire, twagũtũgĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakũinamĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ wagĩrĩire, indo-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire, twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma, twoiga nĩ wagĩrĩire, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuuga nĩ wagĩrĩire, na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia, ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka, we nĩ wagĩrĩire, tũtirĩ haha nĩgetha tuonwo nĩ andũ, twĩ haha tũgũkenie, tũkwambararie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, twambararia moko maitũ na igũrũ, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, nĩ wagĩrĩire Ngai, anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, na ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka, we Ngai nĩ wagĩrĩire, we nĩ wagĩrĩire Ngai.
Thank you, Jehovah. Tumura kanua gaku wire Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire anĩrĩra Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ Ngai twoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia we ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire we mũrĩithi mwega Jehovah Jireh nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe thank you Lord Ngai nĩ agĩrĩire ciana-inĩ ciaku Ngai nĩ agĩrĩire biacara-inĩ yaku Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku anĩrĩra uge Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ waku biacara-inĩ ciaku ĩra Ngai nĩ agĩrĩire ngwatanĩro yaku na ciana nĩ yakuma kũrĩ Ngai ĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Thank you, Lord. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũmwambararie na ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo tari ũguo tariĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia Thank you Lord Thank you Jesus Ngai nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio na kwĩnyihĩrio nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai Thank you Lord Thank you Lord Thank you, Lord. Nĩtũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku arie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online ũmere Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao tuge Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩanyu wĩ hau ũrĩ wambararia moko maku na igũrũ na uge Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku mawĩra-inĩ maku mũciĩ-inĩ waku Ngai nĩ agĩrĩire na nĩ Ngai Thank you Lord Thank you Lord Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra Uthambie nĩ ngwĩrũha
ndatura kugocaga Ngai wakwa ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire thank you nyone oro wa gĩkuũ Ngai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatura kũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatura ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatura ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatura ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatura ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ wagai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma
ona ndugetikire nyone oro wa gikuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ukiri mwega rucini ruru ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrogocwo mũno. Ndarahũrwo nĩ thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na hinya wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Wi karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nyitanĩre niĩ nawe wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani na wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, nĩgetha twĩhokeke gũtũrania na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia gũkũ mũhuro wa riũa, ona rĩrĩa tũkoima gũkũ mũhuro wa riũa. O harĩa ũrĩ ũigue wĩiganĩire, o harĩa ũrĩ wĩhoke Ngai na wĩtigĩre Ngai, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene ma ũtugi wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rekei tũhoe tũtherie gĩikaro nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ. No karamu gaku kuoya na ibuku rĩaku na uhe matũ maku nĩgetha tũtwarane hamwe tũkĩandĩkaga tũgĩthomaga, no ti tũkĩaragia, nĩ tũgĩthomaga tũkĩandĩkaga. Rekei tũhoe. Nĩ thengio mũthamaki mũnene wa nene, nĩ thengio we Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikaraga igũrũ rĩa gatatũ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Nĩ thengio we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndacokia ngatho nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, ona itarĩ mwagĩrĩru mbere ya kĩgongona gĩaku, ona itarĩ mwagĩrĩru mbere ya igũrũ rĩerũ. Wanjĩtĩkĩria tu kwarahũka na wanjĩtĩkĩria tu kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no getha njuge wĩ Ngai. Rũcinĩ rũrũ ndoiga wĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũgitĩrĩte ũtukũ ũcio ũrĩkĩtie gũthira, Ngai ũgitĩrĩte kĩgongona gĩake, Ngai ũgitĩrĩte athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa marĩ kũraihu ona arĩa marĩ gũkuhĩ. Maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi no ta kũmwe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, tondũ tangĩnjiguĩrĩra tha gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya wa kũnjiguĩrĩra tha tiga we. Ndagũthaitha ũhotanĩre, tondũ tangĩhotanĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩndũĩrĩra na ahotanĩre. We nowe wiki Ngai. Ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha, tondũ tha ciaku nocio njigũ mũtharaba-inĩ. Ndakũhoya
uthikiririe ihoya riakwa ngikuhoya na kiria ngukuhoya uhe ni tondu kuria turi muhuro wa riwa ni kuyuritwo ni maundu matiganite matagutiithagia na matakugocithagia no ni ngugutia tondu twi thiini wa thi ino na ni umbi waku ni kumba wombire thi ni kuga woigire ni kugie kena na gukigia uguo ni ui kihumo gia thi ni ui wega wa thi ni ui uru wa thi ritwa riaku rirotugira na tondu niwe wanjigire guku muhuro wa riwa Ngai he ugi no menyo no tauku miaririini ona mikire-ini ya maundu nigetha ritwa riaku riture ho thiini wa meciria-ini makwa ona thiini wa ngoro-ini yakwa ona thiini wa mwiri-ini uyu wakwa utakugocithagia na utagutiithagia na tondu niguo wakwirire mutharabai-ini thambia na utherie Ngai hotanira thuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria Ngai kigongona kia muthurite no kamura mahinda ma marigiririo wewe Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga ni thengio ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri ni thengio ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu ni thengio ni gutwihokera gukorwo twi kigongona-ini twaguthaitha witikire gukorwo wi Ngai witu itikira tu gutuhotanira itikira tu gutugitira na gutumenyerera tutigithukanie na ikuo ciothe cia saitani na ikuo iria iharagiririo ni mundu tutigithukanie mwathani twetie security njega iria yumanaga na kuriwe iria itatoragio ni security ya muhuro wa riwa twetie security ya matwini turangire ni tondu ni kiugo giaku ndaguthaitha we Ngai wa iguru witikire guturangira ariwe witikire gutumenyerera ariwe ni tondu ni uri hinya na uhoti thino iyurite ikuo nyingi iyurite nduma nyingi iyurite ururu munene wa kuraga Ngai tuiguirire tha Ngai tuiguirire tha Ngai tuiguirire tha we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire giti gio thingu we Ngai uikarire giti gia tha we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga gutiri Ngai ungi nguinamirira tiga we ona itagiriire maitho-ini maku ona kigongona giki gutiri Ngai ingi gikuinamirira tiga we niwe Ngai uria uturaga muoyo tene na tene gutiri Ngai ungi tawe thino yothe gutiri Ngai ungi tawe tutiikaga maundu ma guguteithia na magukugocithia no ni tutuite matua makwanagirira na kuga gutiri Ngai ungi tawe na gutiri Ngai ingi tukuinamirira gutiri Ngai ungi tukuhoya we niwe tugutura tuhoete we niwe tugutura tuthaithite we niwe tugutura twambararitie na tukoiga wi Ngai na wi mutheru wi Ngai rucini ruru Ngai cia mihianano ti Ngai Ngai iria citaga thakame itari undu ikite ti Ngai Ngai iria ciuraganaga nigetha ciathane ti Ngai we niwe Ngai we niwe Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga we niwe munene wa nene mwene uhoti na mwene hinya we wi Ngai we wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki na ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi uturo witu wi moko-ini maku muikarire witu wi moko-ini maku Jehova twarana hamwe na ithuĩ muthenya na utuku ni tondu wi Ngai wiro uyu ni waku na tondu twi mahoya-ini ma rucini Ngai tuigue tugiguthaitha Ngai tuigue tugigukaira Ngai tuigue na wike maundu manene uturo-ini witu turathimire wira wa moko maitu turathimire biacara citu tutigithukanie na mathire mothe mwathani tutirihire mathire ni tondu wi Ngai honia mĩĩrĩ ĩno itũ Jehova honia mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai kĩgongona kĩa matwini
tuhonerie atumia aitu, tuhonerie athuri aitu, tuhonerie ciana citu. Wewe Ngai ugutuhonia thiini wa ritwa ria Jesu. Turute ironda-ini ici cia muthiro thiini wa ritwa ria Jesu. Tutire Ngai ingi tukuhoya iria itumaga ironda irwarwo, tutikuhoya Ngai icio, tutikoinamirira Ngai icio. Ngai ici itumaga ironda cioneke, ironda cie thithi na cie magigi, mirimu thithi na magigi. Ngai wakwa mwathani wakwa, turekere mawihia na mawaganu maitu, tutigithukanie na waganu, tutigithukanie na kuna maathani maku 10, tugutugerie muno na tukwambararia muno, ni tondu ni uri hinya na uhoti. Wewe Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. We Ngai uikarire giti gia tha, we Ngai uikarire giti gia uthingu. Ndanekera na kigongona giki gia Theophilus TV moko-ini maku. Ndanekera na kigongona gia Theophilus Church moko-ini maku. Ndanekera na muthenya uyu twamurite wi wa Mandere Prayers moko-ini maku. Ndanekera no tungata turatungata moko-ini maku. Twehererie roho wa uguta, twehererie bara ciothe nigetha tuhote gugutungata tutari no hinga ngoro na tutari na meciria mathuku. Igongona ici ciothe ci moko-ini maku. Jehova, aria magariuranaga na wira waku gariurana nao, ni ui ngoro citu uria itariĩ, ni ui meciria maitu uria matariĩ. Ngai tuhotanire. Ndaria kirathimo iguru ria wira uyu waku kiumbe. Itikira gutuiguirira tha Ngai wa iguru, itikira gutunyita guoko Ngai, itikira guturithia, itikira gutumenyerera thiini wa ritwa ria Jesu. Mugambo uria tukwariria kigongona-ini giki, reke uiguike thi yothe. To nginya uiguo ni Akalidei, to nginya uiguo ni Afilisti, aria mekuigua ni aria wathanite maigue, ni aria uthurite na ukamura maigue, ni tondu witagwo Ngai. Ndeiga hariwe mwathani ngikwira ni thengiu, ni thengiu, ni thengiu, ni thengiu Ngai, ni thengiu, ni thengiu, ni thengiu mwathani. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo. Aria na ngoro citu na meciria maitu, tuture tugwitigirite na tukwendete, na niwe Ngai no tugine wa Ngai thi, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ni wega ni tondu wa Ngai gutuhe mweke mwega wa kwaria kiugo giake. Ni guthurwo muthuritwo na mukamurwo ni Ngai, ni gutuwo mutuitwo aruti wira hamwe na Kristo, ni gutwarana muthuritwo mutwarane na Ngai, ni kureithio Ngai witu ehariirie kumureithia, areithie ngoro citu na meciria maitu, ona areithie nginya mirino itu. Jehova ni aritha na aria mari ake. Ngai witu ni aritha na aria mari ake. Utorania wa thi ino nduratorio ni mundu wina mwiri na thakame. Gutorania thi ino, gutorania gwa thi ino kuratorio ni thakame ya gaturume. Uratoranirio ni thakame ya gaturume. We nawe ugutorania na undu wa uira wa kanua gaku. Bwana asifiwe sana. Promo-ini yo ni hari atumia atatu ndona. Ndaririkana atumia acio ni wira wa nguo marutaga wa kuhurira andu nguo, na ni mokire na makinjira ni monete Ngai wira-ini ucio, no ni mathamire Kawangware na umwe wa Njatha-ini.
makigura ploti na magia kana tugicihoera. Ngai ni egũtuĩka Ngai mĩkĩra-inĩ yaku ya maũndũ. Wetĩkĩria atuĩke Ngai, na nĩ ũkũgĩa na ũira wa gũtoria Saitani, nĩ ũkũgĩa na ũira wa gũtoria ndamathia, tondũ tũgũtoria na ũira wa tũnua twitũ. Nĩ ngũgĩa na ũira wa gũtoria Saitani, nĩ ũkũgĩa na ũira wa gũtoria Saitani. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ ndũkahoe thũ ciaku ikue, ndũkanamahoere makue. Ngai nĩamaire matukũ maingĩ, merorere hinya na ũira wa Ngai ũkiuma kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Merorere ũrĩa mathinĩkanirie, ũrĩa metaga mũthĩni, ũrĩa metaga mũgiĩki, ena ũira wa Ngai ũheanaga, ena ũira wa Ngai wambararanagia, ena ũira wa Ngai ũtũgĩragia andũ arĩa marĩ ake. Arĩa mambĩrĩirie kũgĩa na mĩcemanio ya mathiko mecirĩtie nĩ wakua nĩ ũrĩa ũrwarĩte. Merorere mone wĩna hinya ũrũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ ũkiuga Jesũ nĩ ahonanagia, ũkĩhotana na ũira wa kanua gaku. Nĩ ũkũhotana na ũira waku. Ti kũigua tũrĩiguaga mawĩra na andũ. Rĩu nĩ tumĩte rebo-inĩ ya kũigua mawĩra na andũ. Rĩu nĩ ithuĩ tũkũruta mawĩra marĩa Ngai ekĩte. Ngai witũ arondeithia na agũteithie. We nĩwe ũgwĩkĩrwo, nĩwe ũkũruta ũira wa atĩ Jesũ nĩ ahonanagia, wa atĩ Jesũ nĩ ahonokanagia, wa atĩ Jesũ nĩ arathimanaga. Na tũrute ũira mũnene wa atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũyũ ũnyũrũragio nĩ thĩ ĩno, ũyũ thĩinĩ etetĩkagia, nĩokire kũhũrana na ndamathia, na akĩruta igongona agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbaru ikiura thakame, akĩhotana gũkũ mũhuro wa riũa. Gũtarĩ mũndũ ũngĩatiririe mbara ya ndamathia gũkũ mũhuro wa riũa tigo Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nake Jehova agĩkena na agĩcanjamũka nĩ kuona mũriũ nĩ atoranĩtie, na tigo ũguo agatoria nginya gĩkuũ, na agatorania nginya kwa ngoma. Atoririe indo ithatũ. Jesũ atoririe thĩ ĩno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Jesũ atoririe thĩ ĩno. Jesũ atoririe gĩkuũ. Jesũ atoririe kwa ngoma. Jehova Ngai ithe agĩkena aikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki, nĩ kũmenya ena njamba. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa niĩ ngũtũra ngathĩrĩirie, na ũrĩa ngũtũra njarĩtie ũhoro wake. Njũĩ nĩ Ngai, na ndiaragia ũhoro wa ũthamaki ũyũ nĩ tondũ ndĩ mwagĩrĩru, na ndiaragia ũhoro wa Ngai ũyũ nĩ tondũ ndĩrenda bĩba kũrĩ andũ. Ndĩwaragia tondũ wĩ thĩinĩ wakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei ndĩmwĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ ihinda ũrute wĩra wa kanua gaku. Nĩ ihinda rĩa ũrute wĩra wa kanua gaku. Tiga gũthikĩrĩria andũ tũgĩka. Nĩ njĩrĩgĩte gũkania andũ nginya makanitha-inĩ, nginya makurusĩndi-inĩ. Ũngĩkaigua ũgĩtwo kurusĩndi wĩrwo atĩ thiĩ mũke muone mũndũ ũroimĩte kwa ngoma. Wacha upusi. Kwa ngoma gũtiĩtanagwo mũcemanio atĩ ũkai muone mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ tumĩte rebo-inĩ ya kuohwo hakiri nĩ ahunjia arĩa nene na arĩa nyinyi. Nĩ tumĩte rebo-inĩ ĩyo. Nĩ tumĩte rebo-inĩ ĩyo. Nĩ tumĩte rebo-inĩ ya gũtangwo kĩhonoko-inĩ.
no iboko tutigirie ihurano. Bwana asifiwe sana, nigetha tuhote kurugama wega. Ndubati gutwirwo matua ni mundu ungikorwo wi mundu mugima, watua gutwika mundu rume twika mundu rumeki, watua gutwika mundu wa Ngai twika mundu wa Ngai ki, na ndugetigire nginya na ria muciranirwo nao, ndugetigire nginya na kuri uguranite kana kuri uguritwo. Rugama wi mundu wa Ngai, ugie na uira wa kanua gaku, tondu ni turutitwo lebo-ini ya kuigua uira wa kundu kungi. We ni we Ngai egwikira. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, na gutiri undu waku uguthata, gutiri undu waku kurugama. Na nindacwire andu anjatha-ini ngimera, igongona riothe urutite kigongona-ini giki, Saitani ndekuriagira kiene. Ona we ihoya wana hoera na ihoya wana hoera kigongona giki kia Ngai, Saitani ndekuriagira kiene. Siriki wothe wana ruta kigongona-ini giki, inene kana inyinyi, wina wendo kana utari na wendo, as long as ni ingirire kigongona-ini kia Ngai, Saitani ndekumiagira kiene. Tondu Saitani arahukite agire utungata uria utungatite kiene. Saitani arenda kwagira uhonokio waku kiene. Nikio matuhuhu maingihite na miena yothe na yumaga ruhuho, na ndukana makio ni matuhuhu. Mwathani Ngai witu arogocwo, Ngai witu aroguteithia, Ngai witu arokurugirira. Gatagati-ini ka nyumba ya thoguo, gatagati-ini ka nyumba ya nyukwa, rugama ta Gideoni, wohorithia aria mohetwo, no monie kwi Ngai wikaga maundu, na wina uira wa Ngai uyu. Kibu kiombitwo ni Ngai, kibu kiombitwo ni Ngai, ni Ngai waigite ni kugi, ona ni mundu wagituire ritwa. Marangi ma kibu ngiurio kuria moimaga ndungiuga, na ni kanyamu kaigana ugu. Na ndi ndona scientist aria thomu muno na aria moi kugarura riua na riera makiuga rangi wa kibu magaku. Kibu matuiragia uhoro wa maundu maria matari kiene. Tandwiririai rangi wa kibu koragwo igitwo thito iriku. Mwathani Ngai witu arogocwo. Uyu ni Ngai mwene thi na nowe mwene iguru. Uyu niwe Ngai mwene ngoro iyo yaku, na niwe Ngai mwene meciria macio maku. Menyerera kanua gaku, menyerera matua mari ugutua, tua matua uteithie Ngai, tua matua ugocithie Ngai, tua matua wambararithie Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Nigenetio ni Ngai muno ni tondu wa andu aria mari mabũrũri ma nanja na aria mari thiini wa bũrũri wa Kenya. Kiumia giki ni hoire andu mari mabũrũri ma nanja, twambanĩrĩirie nao ngihoera nyumba ciao. Nyumba ithatu ni hoire bũrũri wa Amerika, na ndirarĩkagie mũira kũhoera ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ukaigua mundu ucio na uira wake, ti uira wa andu, uira wake. Ni Bishop ndiecirĩtie Ngai no anginyie haha, ndiecirĩtie no ngorwo na nyumba yakwa. Kiumia giki ndakwĩra no mothe ni Wednesday hoire nyumba ithatu. Uguo nĩ ndĩretĩkia ona mweri ũyũ ũgĩthira kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Ruta ũira waku. Last week yothe ndatũraga Njunje ĩno kũhoera mĩciĩ ya andũ makĩte me bũrũri-inĩ wa Kenya, makĩte me mabũrũri-inĩ ma nanja, na ndiamũraga ciothe. Ndũgecirie atĩ gũka hau ũrĩgarĩgĩte na mbeca ciaku atĩ ngwamũrĩre nyũmba. Ti kũhakwo hakagwo nĩgetha njitĩrĩrie nyũmba yaku maguta. Have that in mind. No nginya tũkorwo twĩ harĩa tũrutanĩtie, twĩ harĩa tũgeranĩtie, na igũrũ nĩ rĩathana. Bwana asifiwe sana. He harĩa tũrutanĩtie, nĩ ngũĩ, nĩ ũnjũĩ,
na tareke ngwire conversation cia andu othe aria twaragia nao nditeaga uguo ni ndoraga twaritie nawe ihinda ria miaka igana ngamenya we wiu na Ngai akanguriria we wiu nigetha ngikurathima ngakurathima ngenete na rimwe ni ndika undu ndimuforwardire message iria wanyandikire ya mbere. Bwana asifiwe sana. Nditeaga records tondu ndirenda kugia na uira wa andu aya rugendo ruru tuthiite na andu aya miaka 2 miaka 3 Ngai ni marathimite andu aya mena uira wa kigongona giki andu aya mena uira wa kiugo kiria twaragia kia Ngai mutura muoyo mundu uyu ni hari undu angiruga matetere kigongona kia Ngai na tondu kigongona kia Ngai maandiko maratwirire muthenya wa ira ni gikwaria na kiaria ni kuri andu gikwariria na kuri andu gigutua. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha Ngai ni aguteithie uhonokio waku ri tari wa guthimwo na ratiri witikio waku ri tari wa kamunyore. Bwana asifiwe sana. Atio mundu abatara gukuhinya ugo agakuroria uri arenda agakuroria akwa ni tuthithererwa agakuhinya agakuroria. Uhonokio wanyu ni umenyo ni andu othe niguo Paulo arerire kanitha wa Filipi tondu kanitha wa Filipi kwi hindi wa inainire miugite yothe thara ri ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe muthua iguru na thi icio. Bwana asifiwe sana. Aruga makabarariria kanitha guoko o guoko tu maandiko moigaga kanitha ucio kaiyurwo ni presence ya Ngai kanitha ucio kambiriria upya revival kambiriria hau gutiri makanitha mothe arutwo maingirire kwagire gucenjia tondu mari na uira wa tonu atwao mari na uira mahotanagirwo naguo. Bwana asifiwe sana. Ndatareke ngwire uira wa Paulo okorwo nduru wamenya aurutite akanogia nginya maambasada aurutite akanogia ndu ndari hindi atarutaga uira wake akera ndu nime kumagara ndo imagaraga ngithie Dameski ngeigua mugambo tahe muthamaki wa muthikiririo gwenyitete uguo gwitwo muthamaki Agripa thiini wa tumwo 25 ngithoma rugano ruu ruothe thiini wa thamaki na baruthi aria Paulo arutire uira ukaigua racokera undu uyu ndukanogio nae ni gucokera undu umwe wondu uria witikitie ndukanoge ni gucokera undu ucio ringi na ringi tondu Ngai ni Ngai. Arahukai mugie na uira wa tonu atwanyu tigagi kuigua ni urakiiguire uria Ngai ekeire ng'ania ni Ngai waku ni muiguite uria Ngai ajikeire ni muonete uria Ngai adirikanite. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai waku ni Ngai wakwa tutikuruta uira waku igwa naku rubi okuruta uira waku wona wetikia okuruta uira waku na muingira thiini wa hema mutegwitigira hema ndamwirire ni guthorojo na ni guthogu na ria mekuma thiini wa hema kigongona kirorete kwaria ariu na rithe witu kigongona kia Ngai kirorete kwaria na wona kiaria gikwaririria ria me thiini wa hema woyiya wako wai ihinda ni rigukinya ariu na rithe witu kigongona kiaria kigongona kia Ngai kiaria litwa riaku ni inene tondu ni rioikaine matu-ini litwa riaku ni inene na rina uira tondu ri thiini wa hema ya uhonokio litwa riaku ni inene tondu ni rikuruwirirwo ni kigongona kia Ngai ni rikurutirwo uira ni kigongona kia Ngai na kigongona ni gikwaria iguru riaku ititheru uyu ni ndimwe ona ndukwirwo maundu manene uyu ni aheire ndungata ya Ngai tumai twaraithi tumai akihunjia kwi hindi imwe
ndarugamire kigongona-inĩ mũno ngĩnyota mũno na ti kaingĩ ũngĩhota kuma kĩgongona-inĩ ũthiĩ wĩigĩrĩre tũmaĩ na hau. Ngĩona kairĩtu getagwo Karecho, ndiũ ũrĩa geciririe, ndiũ na kũrĩa koimire, gakĩndehera maĩ. Ndanyuire maĩ macio ngĩigua mwĩrĩ nĩ wacenjia, na ti mũndũ wakanete, ti mũndũ wagatũmĩte. Gathire gakĩoya maĩ gakĩndehera, tiko kagũrĩte, no nĩko gakinyirie maĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio wĩkĩte mũnyinyi, Saitani ndekũwagĩra kĩene, na nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa moragĩtwo gĩkuũ gĩa kĩroho ũrĩa tũrathomire ira. Na nĩ ngorire message nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngorire message nyingĩ mũno. Ti bishop nĩ ndamaka mũno, tondũ nĩ ndataũkwo kĩrĩa gĩtũmaga njage kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ ndaciarirwo nĩ aciari akuũ kĩroho. Aciari matũire marũaga, athuri na atumia. Ndahikire kũndũ itendagwo. Mwana ũyũ ndatuire rĩtwa kwarĩ na ngucanio yakwa na ithe. Maũndũ maingĩ mũno nyandĩkĩirwo haha, na nĩ thengiũ kwĩ Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda Ngai arekereirie we ũrute ũira wa kanua gaku. Ndũgũtungata tondũ andũ nĩ maratungata, na ndũgwĩka ũndũ tondũ andũ nĩ maroiga. Ũgwĩka ũrĩa Ngai aragwatha wĩke. Mwathani akũrathime mũno. Ngai aroreka ũgĩe na ũira wa kanua gaku. Nĩ twanathikĩrĩria maũira ma andũ, gĩa na ũira waku ũmũthĩ. Nĩ twanathikĩrĩria maũndũ manene Ngai anekĩra andũ, no ũmũthĩ ũyũ mũtue Ngai waku, no ũmenye nĩ Ngai waku, na ũira ũrĩa ũkũruta nĩ waku. Atĩ ti itherũ Ngai nĩ wĩkĩte, Ngai nĩ ũhotanĩire. Nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie nyũmba ya maitũ, nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie nyũmba ya baba, nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie andũ a itũũra, na nĩ marathikĩrĩria na nĩ maranjigua. Ũcio nĩ ũira. Nĩ ũtũmĩte ngĩe na handũ ha gũikara, nĩ ũtũmĩte biacara yakwa ĩrũgame. Ũcio nĩ ũira. Nĩ ũtũmĩte mahĩndĩ maya makwa manyoroke hĩndĩ marahanaga ta me magonyoku. Nĩ ũngitĩrĩte Ngai, nĩ ũhotanĩire Mwathani. Ũcio nĩ ũira. Tukĩregana na premature death, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tukĩregana na spiritual death, menya nĩ ũkũgĩa na ũira waku. Menyerera matũ maku kũigua mũgambo wa mũndũ na wathĩkĩre. Igua mũgambo wa Ngai na wathĩkĩre. Igua mũgambo wa Ngai na wathĩkĩre. Na andũ arĩa maiguaga Ngai, by the way, matirĩ guoya na maticenjagio meciria nĩ mũndũ. No mũndũ wĩ matũ ma njukũ, maitho ma ngũrũ, maũndũ marĩa Jehova athuire, atĩ nĩ maũndũ matandatũ Jehova athuire, iyo na nĩ mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Maitho maku nĩ matige kuona maũndũ mene marĩa Ngai ekĩte, ambĩrĩria kuona maũndũ maku marĩa Ngai agwĩkĩire, nĩgetha tũhote kũ move on na tũhote gũthiĩ na mbere. Ngai aromũrathima. Marĩtwa nĩ maingĩ mũno maheanagwo, taito cia bata mũno na thaka mũno iheanagwo, no gũtirĩ taito na gũtirĩ rĩtwa rĩa bata rĩrĩ rĩakĩra rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na rĩtifĩtaga ta rĩa thamaki othe nĩ mariganagĩra, makuaga na makariganĩra, macibu makuaga na makariganĩra, aini na ahunjia tũkuaga na tũkariganĩra, no Jesu mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩake rĩtiriganagĩra. Ona rĩkĩhũrwo rĩhũragwo nĩ andũ ũiru, tondũ rĩtithiraga na rĩtiriganagĩra.
Waigua andũ makĩhũra Jesu Kristo, aciama iria ciũkĩrĩte Kenya cia kũhũra ũthamaki wa Jesu Kristo nĩ ũiru wa rĩtwa, tondũ rĩake akua no rĩkariganĩra, no rĩa Jesu Kristo rĩgũtũũra tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ aromũtũũria wega-inĩ wake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na mũgĩe na ũira tũnua-inĩ twanyu twatĩ Ngai nĩ agwĩkĩire we. Tũtikuga Ngai nĩ ekagĩra andũ, tũkuga Ngai nĩ atwĩkĩire ithuĩ. Terekei ndĩmwĩre, mbara ingĩ ona tũgeraga thĩinĩ wacio, kũrũgama kĩgongona-inĩ kuga Jesu nĩ mwathani nĩ hinya ũkoragwo ũheanĩirwo gĩtĩ gĩa thamaki, nĩ wathani ũkoragwo ũrekereirio nĩ mũtheru wa theru, na ũgitĩri mũnene mũno wa araika Ngai. Ngai agakũhe thayũ na agakũhe gĩkeno. Na nĩkĩo ndakwĩrire nĩ hokaga mũndũ mũteme nĩ kanyũi haha karwara gaka, Bishop ndĩtemire na kanyũi ngĩcuhĩria mwana benjũ, na hindi ĩyo we mũguĩ ũtheceirwo haha ũkoimĩrana na gũkũ, ũkamwĩra ũmĩrĩria, Ngai witũ nĩ ahonanagia. Nĩ ũtugi no nene wa Ngai. Haleluya. Rĩtwa rĩaku rĩkahũrwo gacambio karora na hamwe, kena na wĩre Ngai nĩ thengiũ mwathani tondũ wa rebu ĩyo wanginyia. Kenya no canjamũke. And never argue with a fool. Ngai witũ nĩ Ngai. No ũyũ twĩtwo mũrori wa andũ a nyũmba ya Ngai, no ũyũ twĩtwo supervisor wa makanitha, no ũyũ hetwo wĩra wa kũrora arĩithi na anabii. Ngai arotũteithia. Cira witũ ũciragwo nĩ Jehova, we ndũngĩũhota. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aromũteithia ariũ na arĩa witũ. Menya ũira ũrĩa wĩnaguo nĩ waku, nĩgetha ũtorie ndamathia naguo, na Ngai agũcenjerie ũira, Ngai agũcenjerie ciugo, Ngai ongerere ũira waku hinya, nĩgetha ũtorie Saitani. Gĩa na hinya ta mũtumia ngatha, tuĩka mũtumia ngatha wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũgatuĩke wa kũmbwo nĩ mũndũrũme o wothe, wa kũmbwo nĩ mĩario o yothe, wa kũmbwo nĩ matũhũhũ mothe. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ngatha amenyagĩrĩra mũciĩ wake. Ũguo nake mũtumia ngatha mũhonoku amenyagĩrĩra ngoro yake ndĩgatuĩke ya kũmbwo ningĩ o kũrĩa yoima. Ngai nĩ Ngai. Ngai arokũhe ũhotani. Ngai ũyũ arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33, Jeremia 33, na nĩtũrathomire kamũra-inĩ ka 7, na tũrathoma kamũra-inĩ ga 8, na tũrathoma kamũra-inĩ ga 9. Ndĩrenda tũingĩre kamũra-inĩ ga 10 tũtegũcoka na thutha. Ona ningĩ Jehova ekuga ũũ: kũndũ gũkũ kwaragio ũhoro waku atĩ nĩ kwanangĩku, na gũgatigwo gũtarĩ mũndũ ona ũmwe, ona kana nyamũ, o gũkũ matũũra-inĩ ma Juda, ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu, kũrĩa gũkirĩte ihooru, na gũgatigwo gũtarĩ mũndũ ũgũkũgera kana ũgũgũtũũra, ona kana nyamũ-rĩ, gũkũ guothe nĩ gũgacoka kũiguo. Kũndũ gũkũ kũhana rũng'ũrĩ, Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kũndũ gũkũ kũroneka kwanangĩkĩte, ngoro ici ironeka itiganĩirio, ngoro ici ironeka cianangĩtwo nĩ Saitani, mĩthiĩre ĩroneka ĩhũrĩtwo nĩ ũrebi na maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũtararia ũhoro wakuo. Ũyũ Ngai nĩ agũtũma ũcoke gũtuĩka wa kũiguo. Nĩ njũĩ kwanyu mũciĩ kwĩ hĩndĩ warĩ kĩmene kĩa mũndũ,
kwĩ hĩndĩ ona ũngĩaririo ndũngĩaiguirwo, kwĩ hĩndĩ ona ndũngĩetirwo mũcemanio-inĩ wa nyũmba, kwĩ hĩndĩ ona ndũngĩetirwo birthday ya mwana wa your brother kana wa your sister. Ona nĩ ndanekora hatĩka-inĩ ĩyo, ndũngĩtwo iruga-inĩ rĩa andũ a kwanyu. Noguo nĩguo ũguo ndĩrakwĩra, ũkagerera rejection-inĩ nginya andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, ona kwao kwĩ maruga ndũngĩkinya, na ũkarangĩrwo ndũkaingĩre magongona-inĩ mao. Ti atĩ njĩraga ũndũ itarĩ ndagerera thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Ũhoro waku ũkario na njĩra cia mĩthemba yothe, ũgacambio, ũkahũrwo, ũkanungithio, ũkahakwo gĩko, ũkahakwo mai, ũkahakwo gĩcoro. Ndũkamake, we wĩ itũũra rĩ muoyo, niĩ ndĩ itũũra rĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanarĩrĩrwo, wanokererwo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wanorotwo, wanahuthio, wananyũrũrio, wanagerera mathĩna-inĩ maingĩ, arĩ kwanyu mũciĩ, arĩ itũũra-inĩ, arĩ kanitha-inĩ. Wĩcirĩtie kanitha-inĩ nĩkuo ũrorĩra, ũkambĩrĩria gũtengeranio nawe nĩ maciamani na maturecera na macaikaretarĩ, atĩ nĩ ũrathũkia ciana ciene na gũciĩra Bwana asifiwe, na gũkũ kwĩragwo Mwathani agocwo. Kwĩ hĩndĩ twahũragĩrwo kiugo kĩu twatuiga Mwathani witũ arogocwo, Mwathani witũ arokumio, rĩu ũngĩũka Bwana asifiwe, haleluya, nĩ ũrathũkia kanitha. We ta kwĩ hĩndĩ ndoigĩrĩirio kanitha ũmwe Mathare namba 10 no Ngai ndagire gwĩka ũrĩa endaga gwĩka. Ngwĩraga mĩaka ĩrĩa ngoretwo ũtungata-inĩ nĩ mĩingĩ gũkĩra ya gũciarwo, na ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ, na no kuongereire kũndũ kũritũ mũno, na ona rĩu ndirĩ ndĩrahũmũka, tondũ Jesũ ndakĩrĩ aragĩra kanitha. Andũ a Ngai mũkũhũmũka, Jesũ agĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Wanathinĩkanio, wanerwo ona ndũkanatue yua mathaini rũu, nĩ ndũkananjiare niĩ, wanokererwo, wanahika kũndũ kana wanahikania kũndũ kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ waku wakĩo gĩkaregana na kĩgongona gĩaku, wanakorwo wĩ ruo-inĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Wanatigwo gatagatĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩkwarĩrĩria kana ona ũngĩkũhete maĩ twa kũnyua. No Jehova Ngai aroiga atĩrĩrĩ, gũkũ guothe nĩ gũgacoka kũiguo. Maruo macio mothe wanagerera thĩinĩ wamo nĩ ũgũcoka kũiguo, nĩ ũgũcoka kũiguo. Ngai tũma njoke kũiguo ihinda rĩngĩ, Ngai atũme ũcoke kũiguo ihinda rĩngĩ, Ngai atũme ũcoke kũiguo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Na ndũkanetigĩre atĩ tondũ nĩ wakũrũ nawe nĩwe mũnyinyi, menya nĩ wĩhonoketio. Gideoni oigire niĩ mũnyinyi nyũmba-inĩ ya baba na rĩigua thĩni mũno nyũmba-inĩ ya Manase, nĩ igua thĩni mũno, no nĩ tondũ ithe nĩ etukanĩtie na ũhoi wa mĩhianano. Ũhoi wa mĩhianano nĩ wa thĩna mũtheri, ari na arĩ ithe witũ. Menya nĩ ũgũcoka gũkũ guothe, nĩ gũgũcoka kũiguo, onawe gũkũ guothe nĩ ũgũcoka kũiguo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mĩcemanio ĩngĩ yacemanirio ũtarĩ kwanyu, no rĩu
niwe mandikagira minute gutingitunga no takinyite tondu no atwikire madam no rio ngiagitwika sa no kwihindi betagwo giko kwihindi betagwo ciugo ciimagigi kwihindi borotagwo kwihindi no ngiahitukirio uguo gwa tata wanyu kure kirai gutwike ni mwana kiore wa mwari wa maitu hitukiire haha niwe wiyire kirai kwihindi wano no kihituka uguo huru boru ikaigirio nyumba mathano makaigirio nyumba tondu wari kindu gutari no uhonokio wa Jesu witu ni ukugarurite na nikio wina wira wa kanua gaku ni ugucoka kuiguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Igenyo wanaigirirwo nyingi muthenya ogi last week ni ndataraga igenyo iria ndanaigirirwo nginya guku gathanji ino na ngarora aria manathii nginya kuruta uira wa mugunda witu kienda kwendio ngirega na igenyo iria ndaigirirwo hindi iyo na hindi iyo kwari kuru tondu hindi ya koigi uteragwo na riu ni koigi utaragia na koigi utaiguaga uguo gutiri undu utathiraga. Bwana asifiwe sana. Uguo kwari kururu tondu authority yari iguru. Ariu na reithe witu menya kwihindi wanagererio mwaki-ini nigetha ugie na uira wa kanua gaku. Kwihindi wanagererio njui-ini nigetha ugie na uira wa kanua gaku. Ugage kwi Ngai uhotanagira mundu, kwi Ngai urwagirira mundu no mundu cio ndacio maconokaga muno. Ona hari rokite kungeithia haria gathanji ndiramwira uririkane ni wathire kwandika uira wa maheni ugurirwo cuba igiri na nyama nuthu niguo ekiru ni mutongoria uria wari kuo hindi iyo akigwirwo nyama cuba igiri na nyama nuthu akiria kihuna na waru igiri na tumarigo agithia kiruta wira wa maheni. Bwana asifiwe sana. No Ngai agiuka na akionania uguo ndina uira wa Ngai uhaturaga andu othe me hatikaini. Aiguaga ngoro uru muno ona kwi hindi ndamakorire no ria wagurite nyama ngimwira ni wagurire uyu nyama na cuba ici athiaga kwaririria na wira wa maheni na ndakwira o uguo njikire mwanake wake niguo ekirwo America arohirwo maisha ohetwo maisha akirutirwo wira wa maheni na akiohu. Uyu Ngai ndakomaga ari na reithe witu uria mukuru wa irie thandi oheirwo bururi wa nanja tiga ni ndendaga njoherwo bururi witu tondu hinya ni ukinyaga handu ugathira akinjira tiga kundirikania ruo ru tondu ni ngereire mwaki-ini na ciana ciakwa. Mwiritu akwendire kunyitwo ni depression bururi wa nanja agereirio ruo-ini rwa kihiko. Mwanake wakwa ngimwira hera na umbure na tareke ngwire last week ni ahurire thimu ajeta mundu wa ithira kuma twaria nawe ri na ndakwira undekere ri kwi maundu macenjetie. Mwanake wakwa ni ararengarengeirwo kioho atigiti miaka iri riu-ini cira uria urathire kuratwikire angate hinya wa uira wa kanua. Bwana asifiwe sana. Ngimwira tondu ni waherire na nie ndiriho njage gukuohera ndiriho njage kurekia kiria nyitite. Ngai arokurikanira ruciaro rwaku no ndukanagerithirie mwana wa mundu ruo-ini tondu wina hinya
Bwana asifiwe sana. Na kio si wathire kuruta wira wa maheni. Ahuragwo ni ciana ciake. Rucini na rangi na hwaini. Haya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Gũkũ guothe, gũkũ kuonekaga gwĩ kwanangĩku, gũkũ kuonekaga gũtarĩ kĩene, nĩ gũkũiguo. Gatagatĩ-inĩ ka andũ othe manatũmogerwo ngero kana manakũgerithia ngero, makĩgeria gũgũthinĩkania na gũkũnina, Ngai nĩegũtũma matigathiĩ mbĩrĩra-inĩ matakwĩrĩte mũndũ wa nding'ũri. Nĩ tondũ wa rũciaro rwa kũgererio thĩna-inĩ. Mũthuri ũcio agũthirwo rĩmwe rũhĩ nĩ mwana wake, ngĩigua kũrĩra maithori. Haha ndĩroreire. O rĩu tũrokire gũkũ, ndiũĩ Ngai endaga kũnduta atĩa, ndiũĩ Ngai endaga kũnyonia atĩa. Kĩra Ngai, onokorwo nĩ angerithĩirie ruo-inĩ, onokorwo nĩ arutire ũira warĩ wa maheni, Ngai ndũkareke nyone ũndũ ũyũ rĩngĩ. Te marĩa rĩu marĩerĩ na mũri, ria kamũgũtha akagũthaitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo rũnene. Wanaikara ũtariĩ ta wanangĩtwo kana wanangĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Wanaikara ta bũrũri mwanangĩku. No ihinda rĩa Ngai ũyũ kwĩgocithia nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kĩgongona kwaria nĩ ikinyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrakũhe ũhoro wa mũndũ warĩ mũndũ very senior, akĩenda kũngerithĩria ruo-inĩ tondũ arĩ na power and authority. Bwana asifiwe sana. Ngai nake ihinda rĩa kũigananĩria matukũ akĩnyarira rũciaro rwake. Mwanake ũrĩa warĩ mwĩhoko akĩoherwo bũrũri wa nanja. Bwana asifiwe sana. Na mabũrũri macio kĩmenya matihakanagwo, matihana bũrũri ũcio mariganĩtio, ona ũguo gwitũ mahaki no marĩthira. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai ũtũmaga bũrũri ũyũ mwanangĩku ũtuĩke bũrũri kũrĩ. Nĩ ũkũgĩa na ũira wa ũtũũro waku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga gũkũ guothe nĩ gũgacoka kũiguo. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 11. Na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 33 na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Mũgambo wa gĩkeno na wa arĩa macaũkĩte ngoro ũthikĩrĩrie, na ona wa mũhikania na wa mũhiki, ona mũgambo ona mĩgambo ya andũ arĩa moigaga atĩrĩ, gathai Jehova mũnene wa ita, nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Ugai ameni. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho nyũmba yake thĩinĩ, nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue mũraini wa 11 ũrĩa ũroiga. No thikĩrĩrie wega, nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ na rĩngĩ. Atĩ mũgambo wa gĩkeno na wa arĩa macaũkĩte ngoro. Gũcaũka ngoro nĩ kuuga atĩ nĩ andũ arĩa matarĩ ũru ngoro. Tau nĩ kũrĩ andũ mokaga makanjĩra tũrathire handũ hana, tũrarorwo ũru, tũrathinĩkanio, na tũrarigwo atĩrĩrĩ, tuoka gũkũ nĩ watwamũkĩra wega. Ndũkanamake. Ndũkanamake nĩ kũrĩa wanathiĩ ũkarorwo ũru. Ndũkanamake nĩ kũrĩa wanathiĩ ũgathinĩkanio. Ndũkĩte moko-inĩ makwa, niĩ ndigũgũthinĩkania. Ũcaũku ũyũ wa ngoro nĩ wakenirie igũrũ rĩerũ nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli.
na akirutirwo uira ni mutumia wa Nebukadnezaru akihe mũriũ ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Danieli atĩ nĩ kũrĩ mũndũ warindũrirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Juda hindi ya thoguo mũthamaki Nebukadnezaru na nĩ mũndũ ũcaũkĩte ngoro nĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ enaguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wa ngai iria i muoyo. Ndagoca ngai mũno. Nĩ ũira wa Kalidei makiuga nĩ ũcaũkĩte ngoro. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga igongona-inĩ magathinĩkanio. Ndũgakue ngoro. Ndũgakue ngoro. Andũ arĩa tũheaga wĩra no ta arĩa wandĩkĩte kambuni-inĩ yaku, no ta arĩa wandĩkĩte gwaku mũciĩ, no wandĩkaga mũirĩtu na irio tiwe ũragũra no kona ageni macera ndarenda kũmahe, arenda kũmanyita ũgeni na ti gwake yũke gĩthi gwake tondũ ti mũcaũku ngoro. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai ũngĩkorwo ũtarĩ mũcaũku ngoro wĩna thĩna. Wina thina tokirinde giki nĩ kĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩũĩ mũndũ mũcaũku ngoro na mũndũ tarĩ ngoro theru. Kĩrĩte kinajua rĩu ndũkĩgeria gwĩtua mwega nĩ thĩna waku. Nĩ kũrĩ wega wa gwĩtua. Hallelujah. Am I speaking to somebody, please? Can somebody say amen? Macaũkĩte ngoro ona wa mũhikania na wa mũhiki, ona migambo ya andũ arĩa moigaga atĩrĩ ngathai Jehova mũnene wa ita. Migambo ĩno ti ya tũhũ. Ũguo tũrokĩra rũcinĩ tũkoigaga thai Ngai, ingĩrai thĩinĩ wa hema, harĩrĩriai ngoro cianyu na meciria manyu, harĩrĩriai ũira wanyu, mũrutĩre Ngai ũyũ ũira mũige nĩ mũhotani. Bwana asifiwe sana. Ti ũndũ wa tũhũ. Ti ũndũ wa tũhũ. Atigathai Jehova mũnene wa ita nĩ ũndũ nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba yake thĩinĩ. Iwe nĩ ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho ũtetĩtio kana ũterĩtwo. Inyuĩ andũ aingĩ niĩ rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ nyonete andũ atano tu mathagwo nĩ Ngai, na mathagwo he mũtumia ũmwe wandĩkirie mũno na nĩ erĩ. Niĩ ngaingĩra betũrũ-inĩ ngĩthiĩ kũrora kandi ndirĩ, ngĩthiĩ kũrora M-Pesa ndirĩ mbeca, na ngari harĩa ndoiga Jasa, ngĩthiĩ kũrora kandi ndirĩ. Nĩndetheke ona tiga arĩ handũ njũĩkaine tondũ nyuaga maguta handũ hamwe. Andũ acio no moige nĩ gwĩtua na nĩ moĩ nĩ ingĩrĩhaga. No hagĩkorwo harĩ na andũ aingĩ mũno marĩte raini andũ maramenya. Bishop abari mwathani arogocwo ĩũko tũhoere hĩndĩ ĩyo marakũhoera ndũrĩ kandi ya kũrĩha maguta na ti mbeca ũtarĩ, ũira wa ti mbeca ũtarĩ. Rĩu ũrarigwo atĩ ndarĩkia kũmahoera ngwĩra andũ aya betũrũ atĩ mũtumia ũmwe Ngai akĩmũhũthĩra akĩnjikĩria mbeca ciganĩire exactly iria ndendaga cia maguta, ciatigaraga ciringi 3. No nĩ ndathekire mũno nĩ Ngai na ngĩkenio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndanona maũndũ ma mũthemba ta ũcio na mũndũ ciaga kwĩra nĩ igongona rĩakwa rĩa ngatho, nĩ igongona rĩakwa rĩa ngatho. Na nĩ ndĩmeraga nona mbeca ici waruta tarora kĩrĩa ndarĩha, tarora ũndũ ũrĩa ndeka. Agaleka tuma kĩndũ ndatiuma ihinda-inĩ rĩu. Kwĩna igongona wanaruta rĩkaruta andũ a Ngai thoni-inĩ.
magongona maku ma ngatho nĩ mateithagia Ngai. Nĩ gwathwo wathagwo rute nĩ mũtungatĩrie kana nĩ Ngai ũgwathaga. Ũngĩathwo nĩ Ngai rĩ, ũbatiĩ gwathĩka. Ũbatiĩ gwathĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Atigathai Jehova mũnene wa ita. Nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega. Nĩ gũkorwo tha ciake nĩ cia tene na tene. Na ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba yake thĩinĩ. Magongona ma gũcokia ngatho nĩ tũrutaga arĩ na rĩthe witũ. Magongona ma gũcokia ngatho kana no mũthũkĩtio meciria mũtige kũruta. Nĩ thĩna wako. Wĩra wa Ngai ndũngĩrũgamia wĩra wa Ngai we. Ndũngĩrũgamia wĩra wa Ngai. Magongona ma gũcokia ngatho. Ngai ũyũ nĩ Ngai. O nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ igana metũmaga wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ aingĩ tũrutaga sadaka tondũ nĩ ĩrarutwo. Tũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ kĩagĩrĩire na nĩ watho. Na tũtihingagia ithuothe. Ũngĩmaka mũno, ingĩkwĩra andũ arĩa mehokekaga na icunjĩ cia 10 na magongona ma ngatho woro-inĩ ĩno. Ũngĩmaka mũno. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩhokekaga na magongona ma gũcokia ngatho nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ wĩhokekaga na maruta marĩa Ngai witũ athanĩte thĩinĩ wa ibuku rĩake itheru thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Bũrũri ũyũ rĩ, andũ arĩa manahurunjũka rĩ, Jehova Ngai nĩ egũtũma maũcoke. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma hoi Ngai. Thaithai Ngai. Hoyai Ngai. Nĩgetha ona kĩrĩa gitũ kĩngĩũra Ngai agĩcokie. Nĩgetha ona kĩrĩa gitũ kĩngĩhurunjwo nĩ Saitani Ngai agĩcokie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Nĩ twanyitanĩra. Rĩu wĩna hinya rĩ, tiga kwĩgũtha gĩthũri. Menyerera. Mĩaka to ĩragĩthiĩ. Kwĩ hĩndĩ ũkĩarire uge na rĩkwa nĩ ndekire ũrĩa ndathĩtwo nĩ Ngai njĩke. Na rĩkwa nĩ ndanyitĩrĩire itegũthikĩrĩria Ahumenayo na Akalidei. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo nĩ ndekire ũrĩa Ngai athanĩte njĩke. Na rĩkorwo nĩ ndarutire wĩra ũrĩa Ngai aheire rĩrĩa ndarĩ na hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndirikanaga he hĩndĩ twacereirio mũndũ ũmwe ũĩkaine mũno. Twĩna mũtumia wakwa. Na nĩwe watwĩtĩte. Na tũkĩona tondũ nĩ okire kanitha-inĩ mũno maita maingĩ. Na arĩ mũthuri mũkũrũ. Tũthiĩ tũmũthikĩrĩrie. Na tũkĩmenya nĩ tũkahĩtũkĩra hau mũthenya mũno. Na tũkĩhoera ũndũ ũcio mũno. Hau mũtungatĩri wao nake akĩhĩtũkĩra hau. Agĩkĩrwo ũyũ rĩ, ũyũ nĩwe wĩtagwo Bishop Gĩthire. Ũyũ nĩwe wĩtagwo Reverend Lecho. Akiuga wa. Ona nĩ ngũtuĩka bishop. Akĩaria mĩario mĩũru mũtungatĩri ũcio.
Thiru ciake mũroro na kĩaria ciugo ciĩ magigi mũno. Tũtiaririe tũgĩkĩra. Mthusi alitwĩra pole sana. Ndingĩenda mũigue maũndũ ta macio. No Ngai nĩareka mũmaigue. Na niĩ ngũmwĩtĩte tũhoe hamwe na inyuĩ. Na njuge ũrĩa Ngai ekũnjathĩte. To rĩu nĩ ngũrire ndirahota kuma gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwaigua mĩario mĩũru. Na nĩ mane kwarĩtio we. Cio nĩ tũrĩarie tũtarĩ rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho ndũkanarĩnegenere. Ũngĩtua matua ma kũruta igongona harĩ Ngai tiga kũrĩnegenera. Rĩgũthatia maciaro maku. Rĩgũthatia maciaro ma nda yaku. Rĩkũrumithia rũciaro rwaku. Ariũ na ithe witũ, arahũkai mwende Ngai na mũgocithie Ngai na mbeca cianyu. Mũgocithie Ngai na indo cianyu. Tondũ ũguo noguo kiugo kĩratwatha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarora ciana icio ciaku. Ndũkanoge nĩ kũruta magongona ma gũcokia ngatho nĩ tondũ wa rũciaro rũu. Ndũkanoge. Ndũkanoge nĩ kũmarutĩra sacrifice. Ndũkanoge nĩ kũmahoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Ndũkae kũnoga. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnoga nĩ icunjĩ cia 10. Ndũkae kũnoga we ũraigua mũgambo wa Ngai. Ndũkae kũnoga nĩ mĩhothi ya kwĩyendera. Tigana arĩa marauga itirutagwo. Ona no mbeca makorwo magetha na njĩra ĩngĩ. We ruta ũteithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 12. Tũratũreka nĩ tũgũkinyia 13. Ona ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, kũndũ kũu kwanangĩkĩte gũgatigwo gũtarĩ mũndũ kana nyamũ, ona matũũra makuo mothe rĩ nĩ gũgacoka gũtũũrwo nĩ arĩithi makĩarahagia ndũũru ciao cia mbũri kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua? Reke tũthomere-inĩ ya 13. Ona ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ o kũu matũũra-inĩ ma bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ma bũrũri ũrĩa mũgũu, ona matũũra-inĩ ma mwena wa gũthini, ona bũrũri wa Benjamin, ona kũndũ kũrĩa kũrigicĩirie Jerusalemu, ona matũũra-inĩ ma Juda-rĩ, ugai ameni, nĩkuo ndũũru cia mbũri igacoka kuonwo ikĩhĩtũkĩra harĩ mũndũ ũrĩa ũcitaraga. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ti harĩ mũndũ ũrĩa ũcitaraga. Makarũgama mũkĩra-inĩ wa bara. Kaĩ ũcio nake icio ngari ithiaga ciumanĩte thutha ũguo. Gũkũ gathanjĩ nĩguo rĩngĩ mariũragia nĩ ũndũ waku. Icio ngari ithiaga ciumanĩte thutha ũguo. Tukona ũhoro. Icio nĩ ngũnia cia mbembe ciraingĩrio rori-inĩ. Ngũnia 1, 2, 3. Icio nĩ puroti cia mũndũ ũmwe. 1, 2, 3, 4. Icio nĩ mbũri. Nĩ wona ng'ondu. Nĩ wona mũthuri cena ng'ondu cigana. 1, 2, 3, 4, 5. Ona itiratarĩka. Ithenge cia Eliezeri. 1, 2. Ona itiratarĩka. To kĩrathimo kĩa Jehova nĩ kĩrekereirio. Icio nĩ njaũ.
ĩyo nĩ mĩtũngi ya iria ya mbata. Bwana asifiwe sana. Atathimaga iria kilo cigana? Kilo 2,000. Ndegwa cia gũcokerithia macokio na cigana? 1, 2, 3. Hallelujah. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na tareke ngwĩre, Ngai ti mũrĩa ng'ũng'ũ. Na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ nĩ mũtongu. Na ndũngĩikarania na gĩtongo thĩne. Amen. Ndũngĩikarania na mũndũ mũtongu thĩne. Niĩ ndingĩikarania na Ngai njikare ndĩ mũthĩni. Ndingĩtĩkĩra, nĩ tũtingĩkĩgĩa ndũgũ. Hallelujah. Tondũ njĩtĩkĩtie Ngai mũtongu. Ũngĩra mũndũ mũtirateithania ndũtigane nake. Ngai witũ arogocwo mũno. Nyumaga thutha Ngai mũnene, nyumaga thutha gĩtonga kĩnene. Onawe gĩa na ũira wa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Niĩ ndiĩtĩkĩtie Ngai mũthĩni. Na ndakwĩrire ndingĩhunjia na baithikiri na thigino ũguo na gatambaya kagacu nĩ thigino. Nĩgetha gũtuĩke nĩ ndikĩrĩte wega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai ũyũ nĩwe mwene thĩ. Baba nĩwe mwene indo, nĩwe mwene igũrũ. Na njĩrĩtwo ndetĩkia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrĩyonagĩra indo ciothe cia thĩ njega tarĩ irĩ kũrĩa ndanyonagia irĩmi. Kĩndũ gĩa thĩ kĩega ti baithikiri. Nĩ ngari ũkagũra ngari. Mangĩrĩti gatua ũkagũra ngari nene gũgũkĩra. Ona waikara haha guo mbere ĩkarigagwo no ũcio wĩna ngari ndereba ndaroneka wega. Amen. Tondũ twĩtĩkĩtie Ngai mũtongu na Ngai wĩna indo nyingĩ. Na ndũkaiganĩre na ĩyo tu. Ũgũre ya Kenya na ya Amerika. Ũgaikaraga hau ũguo ũkonekaga aya. Andũ makoigaga atĩrĩrĩ tondũ mangĩrĩti gatua ndakĩrĩ mwĩrĩ mũnene na nĩ kairĩtu kanĩ. Nĩ kũhumbwo riri nĩ Ngai. Tũgĩtĩkĩtie mũthamaki. Ũkenja mũthingi wa nyũmba flat ya gũkomborithia. Ikambĩrĩria gũtarwo ta mbũri. Nũ ũcio ũrakire nyũmba ĩno. Ndakwa ũngĩona mũirĩtu ũrĩa wakĩte nyũmba ĩno. Akĩte rumu 1, 2, 3. Nginya ona andũ anyu makaga gũgwĩtĩkia makambĩrĩria gũkũ doubt. Ngai nĩ akũrute level-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Ũgĩe na ũira waku wate Ngai nĩ ekaga maũndũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ukihũrĩrwo thimũ gũthũkio meciria utigithũkanio na gĩthiro kuiga ona nĩ njũĩ najua ni nini baya na wewe wene gũtigithũkanĩtie na mũthuri guo. Amen. Ngai witũ nĩ Ngai ũtegwĩtigĩra tondũ twĩtĩkĩtie Ngai wa magongona. Magongona maitũ mamũkĩrwo nĩ kĩgongona kĩarie igũrũ ritũ tũkũgitĩrwo tũmenyererwo nĩ Ngai na Ngai atũtongie ũrĩa kiugo gĩatwĩrire mũthenya wa Sunday. Kiugo no mũthĩ andũ nĩ marakomenti ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Na menyaga kiugo nĩ kĩagia andũ nĩ kũringana na message. Toma ndĩko matwĩrire thĩinĩ wa Korinitho wa 2:9 atĩ na Ngai atũtongie na njĩra cia mĩthemba yo. Nĩ wakwĩrire no nginya Ngai akorwo mũthĩni atĩ ũkĩhunjĩra hunjia na cati ndarũku wĩna kĩraka haha. No woigire kwa Ngai gũtirĩ gatani mũthemba ũrĩa mwega. Niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie tondũ nĩ Ngai njũĩ nĩ atongagia. Na njũĩ indo ciothe njega nĩ cia Ngai wakwa. Ũguo nĩ ngũgĩa na ũira wakwa wa maũndũ marĩa Ngai egwĩka. Onawe gĩa na ũira waku wa maũndũ marĩa Ngai egũgwĩkĩra. Rĩu nĩ tume irebo-inĩ ya ũira wene. Ũira wene ndũgae gũkũgia. Gĩa na waku. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai.
Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo, nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku, ona niĩ ũndathime ona niĩ. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Rĩu nĩ ndatiga kũigua. Ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku, ona niĩ ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya. Haleluya. Rĩu tũtikũigua. Rĩu nĩ kuga ona niĩ rĩ, reke maigue. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ ũndathime ona niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kũigua. To rwĩmbo kukukuku mbugu ĩro ikaga. Rũmwe nĩtũhĩtũkagĩra ho no nĩ rwa ũrutani. Nĩ ndatiga kũigua. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku, no ti kĩa mũndũ. Ona niĩ ũndathime ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ngĩe na ũira wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũtikũigua ngumo ya irathimo ciene, tũkũigua ngumo ya kĩrathimo gĩakwa. Mũndũ ekũigua ngumo ya kĩrathimo gĩake, mũndũ ekũruta ũira wa kanua gake na mawĩko marĩa ũmwĩkĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mangĩtua matua kũrũgama na wĩra ũyũ na indo ciao. Arĩa ũngĩthurana wamũre ũmathe marũgame na wĩra ũyũ na mbeca ciao, Ngai marĩria rĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ a Ngai tũtigũkĩonana hwaĩ-inĩ, mahwaĩ-inĩ. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega na thayũ wa Ngai. Ngai amenyerere na Ngai akũmenyerere. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na ũru wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai ndathima ona niĩ ndige kũigua aingĩ mekũrathimwo. God bless you. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Jeremia 32 akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150.
offer aria twina guku muthi magurite mundu eka no turakwendera na plot ya 50 by 100 190 no aria meguka mbere ni 150 namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41 na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wamboi ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang Nairobi na matura maria marigiceirie oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo Nyahururu Laikipia Naikuru na matura maria marigiceirie nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini nitugie kariko. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ibe kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Eroreri othe a Murata TV ni ndamugeithia muri haria hothe muthikiriirie na ndimwire ati ni tukugia ndugu riu ni turikoragwo hamwe hamaritwa jetagwo James Njuguna kana nutritionist Dr. Njuguna ngoragwo Thika Town nyumba itagwo Kihanya building ungioka hau ni hakuhi na Equity wa pass Equity niho nyumba iyo itagwo Kihanya building iri na tukoragwo muno tugiteithia andu horo wa mirire miega andu aria arwaru tukamiteithia na irio iriku magire gutigana nacio nigetha mahone na ne irio iriku magire ku replace na icio nigetha miri yao ikare wega. Kwoguo eroreri ni tuikoragwo na inywe hindi ciothe muthenya wa Monday thaa 2 cia hwaini na turikoragwo muno tukirikira uhoro wigie miri no itu tiri mundu tai na mwiri niki kiu gitumaga andu marware turikoragwo tukiaririria ni ciega iriku ihotaga mundu muturire-ini na ni iriku icungagiriria na mundu ukiorwo ni muoyo wake na kwoguo ni twikoragwo tukiaria muno horo wigie irio iria ingituteithia tutigekore mathina-ini macio ma ndwari. Kwoguo ni mukaribisha muno na ngwiciria ni murikoragwo hindi ciothe munjeteire Monday thaa 2 cia utuku nigetha tukaingira uhoro wa ndereti tukwarireria uhoro wa kidney tukagia na muthenya ucio tukarireria uhoro wa ini uhoro wa sukari wa namba 2 uhoro wa sukari wa namba 1 uhoro wa growth ni kuma prostate cancer benign kana tumor nyondo ndwari cia growth maundu macio mothe nigetha tukauga niki gitumaga ndwari icio ciuke na niki mundu angirekete nigetha ahote kwigitira. Riu kwoguo ni uhoro wigie irio twaragia uhoro wa irio tutire herbalist twitaga nutritionist kwoguo twi ndagitari wa irio twakiuga irio mundu arie ta ndawa.
Mathayo